Hawayuni. Kuringana na riboti ĩrĩa nĩ Ruhonge rwa kimabururi rwa ugima wa mwiri W.H.O, Akenya aingĩ matirĩ na ũmenyo wa mũrimũ wa hepatitis ũrĩa ũgayanĩtio maita matano: A, B, C, D na E. Hepatitis B na C nĩ citheremete na gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩthemba ĩno yerĩ ĩthũkagia ini na gũtũma rĩtikarute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na rĩrĩa thĩna ũyũ wethegea makĩria ũgatuthũra kansa ya ini. W.H.O ũrĩa wĩkaga ũthuthuria wa mĩrimũ na rũhonge rwa KEMRI akiuga mũndũ no atũre na mũrimũ ũyũ mwĩrĩ-inĩ kwa ihinda iraya akĩgwatagia andũ angĩ atekũmenya. Unaweza pata huu ugonjwa na uwe na miaka 20 ukiwa na huu ugonjwa bila kuonyesha dalili zozote. Na wakati utakapogundua ugonjwa huu utakuwa umezambaa kwa maini na utakuwa umekufikisha mahali ambayo inaitwa ni cirrhosis, ama wakati mwingine utakuwa umekufikisha mahali ambapo uko na kansa ya maini. Ciana cia rukenge cingĩnyitwo nĩ hepatitis B kana C cirũgwati-inĩ wa gũtorio gũkĩra andũ agima. Nĩ ũndũ wa ũguo W.H.O ĩkaheana rĩendekithia rĩa ngenge kuheo njanjo ya hepatitis muthenya ũrĩa ciaciarwo. Ihinda-ini rĩrĩ ciana ciheagwo njanjo ĩno ciahingia ciumia ithathatu thutha wa guciarwo, ihinda rĩrĩa cikoragwo cianĩkĩtwo ũgwati-inĩ wa kugwatio mũrimũ ũyũ nyina angĩkorwo naguo. Karibuni serikali na itaweza anzisha kupima wamama wajawazito ili tuweze kuzuia maambukizi ya watoto wadogo wakati ambapo wanazaliwa. Hii inaitwa kwamba wanapewa chanjo at day 0. Gĩkundi kĩnene kĩa arĩa manyitagwo nĩ hepatitis B na C nĩ arĩa mahũthagĩra indo ta cindano ona kana kanyoi marĩ aingĩ. Ũthuthuria ũkĩonania ũtheremu ũyũ wĩ igũrũ gatagatĩ-inĩ ka arĩa methecaga ndawa cia kũrebia. Virusi za hepatitis B na hepatitis C zinaweza kaa kwa syringe hata kwa muda wa siku 62. Na hii inamaanisha kwamba iwapo hii syringe ambayo nilitumia mwezi uliopita nitaitumia hivi sasa na mtu mwingine aitumie mwenye hana huo ugonjwa, anaweza ambukizwa huo ugonjwa hapo na pale. Ngothi na maitho kũgĩa na rangi wa yellow, kũira ngoro na gũtahĩka, kwaga mĩto ya kũrĩa irio, gũturwo nĩ marũngo, kũigua ũrugarĩ mũingĩ mwĩrĩ-inĩ nĩ imwe cia ndariri cia hepatitis B na C. Ona gũtuĩka njanjo ya mũrimũ ũyũ ĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ, W.H.O yugite Akenya matirĩ marahanyũka kũmĩgwatĩra. Ũndũ wa mbere na wa bata nĩ kwamba kwĩmenya kana ũrĩ na mũrimũ ũyũ kũgerera njĩra ya gũthimwo. Ataaramu makiuga atĩ mũrimũ wa hepatitis nĩ ũhonagwo kaimana mũndũ angĩmenya tene na arũmĩrĩre motungata ma ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.